Ndakwĩra mũrata na mũthikĩrĩria wa Rũgaroma na mwathani Agũcio nĩ kahinda kangĩ kega twagĩa nako ga kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai tũgĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria topic ĩrĩa tũkoretwo nayo kiumia gĩkĩ, topic ya kũhe Ngai mũheani. Mweri wothe wa Juni tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũheana, heana nawe nĩ ũkamũkĩra. Ĩyo nĩ ũkoretwo topic itũ na nĩ tuonete njĩra nyingĩ iria Ngai aratwĩra tũnyitanĩre nake na njĩra ya kũheana. Nĩ tuonete tũtingĩheana makĩria ya ũrĩa Ngai aheanaga, tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe o ũmwe, nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ngai ndatũmire mũraika, Ngai ndethire kĩndũ kĩrĩa atahũthagĩra mũno, etũmire we mwene agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha we na niĩ tũngĩmwĩtĩkia tũtikanore no tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Ũguo tũtingĩheana makĩria ya ũrĩa Ngai aheanaga, na nĩ tuonete principle iria ciĩ thĩinĩ wa maandĩko ciĩgiĩ kũheana. Tũronire mũthenya wa ira to nginya tũheage arĩa twĩna arata nao kana arĩa mena hinya wa gũtũhe, ona thũ citũ Ngai nĩ aratwĩra magĩa na mathĩna tũkamaririkana na tũkameka wega. Heanagai, heagai arĩa mamũnyariraga, arĩa marĩ muku na inyuĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra angĩkorwo Ngai atũheire rĩrĩa ithuĩ twarehia-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa makĩria kũheaga hihi arĩa mangĩkorwo tũrĩ na thĩna nao kana relationship itũ ndĩratwarana nao. Reke ngwĩre relationship na andũ aingĩ no yagĩre kana Ngai no amĩthondeke angĩkorwo no tũrute igongona rĩa kũheana, na especially rĩrĩa thũ citũ kana rĩrĩa arĩa tũtaiguanaga nao marahĩtũkĩra maũndũ maritũ. Rĩrĩa tũrĩkĩrĩrie topic ĩno na tũkarĩkĩria mũthenya wa rũciũ na Saturday, tuone the different types of offering iria ikoragwo ho thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. No mũthĩ ndĩrenda tũrore kiugo ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria atĩ mũheani nĩ aheagwo, na icio nĩ ciugo cia mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũngĩthoma Luka 6 mũraini wa 38 kana wa 38, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Luka 6 mũraini wa 38 nĩ kiugo kĩa Ngai, no nĩguo mwathani arauga, heanagai na inyuĩ nĩ mũrĩheagwo, na gĩthimi kĩega gĩkindĩrĩtwo kĩinainĩtio na gĩgaitĩkĩrĩra, nĩkĩo mũgaitĩrĩrwo nakĩo nguo-inĩ, nĩ gũkorwo gĩthimi kĩrĩa mũthimanagĩra nakĩo nokĩo mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Icio ciarĩ ciugo cia mwathani witũ Jesũ agĩtũringĩrĩria kana agĩtũruta ũhoro wĩgiĩ kũheana. Reke ngwĩre Mũgĩkũyũ aigire atĩ weka wega nĩwe weĩka, kana rĩrĩa weka ũndũ mwega nĩwe ũkoragwo ũkĩĩka. Na ũndũ ũmwe nyonete thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ atĩ rĩrĩa weka wega, wega waku ndumanaga na arĩa wekire wega. Ũgasupport mũndũ mũno akĩharĩrĩria ũhiki wake wĩna mwĩhoko atĩ nĩ agagũsupport, no hĩndĩ yaku andũ acio maita maingĩ mationekanaga, no Ngai arĩicaga kana akambararia andũ angĩ marũgame nawe rĩrĩa ũrahĩtũkĩra gathĩna-inĩ. Rĩrĩa wagĩa na gathĩna ũgeta andũ, maita maingĩ andũ arĩa wĩtaga matiũkaga. No reke ngwĩre angĩkorwo wĩ mũheani na nĩ ũrũgamaga na andũ arĩa angĩ, nake Ngai arĩicaga andũ makarũgama magatuĩka a gũgũsupport na gũkorwo me hamwe nawe rĩrĩa ũrahĩtũkĩra thĩna-inĩ waku. Weka wega nĩwe weĩka, na gĩthũngũ tugaga atĩ whatever goes round comes round. Na andũ arĩa maheanaga onao nĩ maheagwo, matiheagwo necessarily nĩ andũ arĩa maheaga, no wĩhokeku wa Ngai ũtũmaga atĩ kũgĩe na andũ kĩhinda-inĩ kĩrĩa marahĩtũkĩra thĩna-inĩ nĩ makarũgama nao matuĩke a kũmahe. Rĩrĩa ndatwaraga mwana wakwa thibitarĩ mwaka wa 2018, kau karĩ kahinda karitũ mũno, na ndagerire kũ reach out to friends na ngĩmera mandeithie. Ndathiaga bũrũri wa India, gatiarĩ kahinda karitũ kahũthũ, reke njuge ũguo, na ngĩgeria kinya gwetha paybill number nĩgetha andũ magĩsupport, na ndikwĩgana, no nĩ ngeragia mũno kũngĩhoteka kũrũgama na andũ arĩa marahĩtũkĩra handũ haceke, arĩa marahĩtũkĩra thĩna-inĩ. Tionire nĩ andũ aingĩ a kũrũgama hamwe naniĩ, reke njuge ũguo, na nĩ ndarigagwo gũthiĩ atĩa, no nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo gwathire, tondũ Ngai arĩicirie andũ itoĩ, andũ itangĩeciririe no marũgame hamwe naniĩ, institutions Ngai akĩmarĩci na makĩrũgama hamwe naniĩ. Na reke ngwĩre thĩinĩ wa ũhokeku wa Ngai biru yothe ĩgĩtuĩka ya kũrĩka. Nĩ tondũ wake rĩrĩa waheana nake Ngai nĩ amĩkaga sure ndanatigwo na henwa,
aricaga andu akurugama nawe ukihitukira thina-ini ukihitukira hatĩka-inĩ na magatuĩka akurugama hamwe nawe. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkana kũnja guoko gwaku wage gũteithia mũndũ ati tondũ ndagũteithirie. Ndũmenyaga ũrĩa Ngai ekaga, arĩithaga andũ, ambararagia andũ, ũkagĩa na new neighbors, ũkagĩa na new friends. Andũ amwe kwanja tũtiamenyanĩte nao for more than 3 months makĩrĩicwo magĩsupport na njĩra nene mũno. Ndĩrenda kuga atĩa my brother my sister, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Rĩrĩa arakwĩra heana nawe nĩ ũrĩheagwo, nĩ aramenya ũrĩa areka. Ti andũ arĩa wahĩire, ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ mwĩna mũku nao na nĩ iguaga ũũru tondũ wamasupport-ire na macia matiagũsupport-ire. No rũgame nawe na ndwarũgamire nani atakĩrĩ o warũgamaga nao. Reke ngwĩre nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ rĩrĩa ũrĩa wothe ũreka ĩka tarĩ Ngai ũrekĩra. Reke Ngai atigwo na thirĩ waku no ti mũndũ, tondũ mũndũ ũcio ũrasupport no age gũkũrũgama nawe, no age gũgũteithia rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ na rĩrĩa ũrahĩtũkĩra hatĩka-inĩ. No wĩhokeku wa Ngai ũmĩkaga sure kwĩna mũndũ warũgama nawe rĩrĩa ũrahĩtũkĩra handũ haceke. My brother na my sister, ndũheaga andũ nĩgetha magakũhe, ũheaga Ngai tondũ Ngai ndatigagwo na henwa. No nyende gũkũ-encourage na ngũmĩrĩrie mũno thĩinĩ wa kũheana gwaku, ndũkanareke standard yaku ĩkorwo arĩ mũndũ. Ũkĩhe ngiri tokorwo ngakũhe ngiri kana nyongerere 5, no gĩthimi kĩa Ngai nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ gĩkoragwo kĩongereirwo. Nĩwamenya na gĩthũngũ kuugaga atĩrĩrĩ, give it shall come back to you. Ati heana niguo Gĩkũyũ nĩ limited. No rĩrĩ thĩinĩ wa kwamũkĩra rĩ, maandĩko makaiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ pour, will be poured on you. Nĩ gũitĩrĩrio ũgaitĩrĩrio. We nĩ kũheana waheana. No korwo wathoma maandĩko macio maraiga atĩ heanagai na inyuĩ nĩ mũrĩheagwo. Ndwakĩheana waheana na guoko kũmwe hihi. No maandĩko maiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo gĩthimi kĩrĩa na nikio mugaitĩrĩrio nakĩo. Watu wa kwamũkĩra nĩ gũitĩrĩrio ũitagĩrĩrio, ti kũheana nĩ gũitĩrĩrio. Rĩrĩa waheana nĩ kũheana ũheanaga. No nake Ngai ũrĩa ũtangĩheana makĩria yake amĩkaga sure kwamũkĩra gwaku nĩ gũitĩrĩrio ũraitĩrĩrio. Ririkana ndũgethaga gĩthimi kĩrĩa wahanda. Ũhandaga mbembe ĩmwe kana igĩrĩ rĩo ikagia irima kana mboco, no ciatio gũka ciũkaga irĩ magetha maingĩ. Nĩ gũitĩrĩrio citagĩrĩrio. My brother my sister, tokorwo wanaheana no konekana ta wariganĩire, gĩthimi gĩaku nĩ kĩroka. Ngai nĩ aroka na no arĩ gũitĩrĩria, ti ũkũhe arĩ kũhe, nĩ gũitĩrĩria arĩ gũitĩrĩria. Ũrĩrathimwo na andũ mamake. Ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Reke ngwĩre tondũ thirĩ waku ti kũrĩ mũndũ, thirĩ waku nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic na tũkamĩrĩkĩra mũthenya wa Saturday. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana contribution, reke menye nake Ngai nĩ gũkũrathima. Nĩ tũhoe hamwe na twĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ rĩrĩa twaheana nĩ twamũkagĩra. Nĩ kũheana tũheanaga, no nĩ gũitĩrĩrio tũitagĩrĩrio. Na watũririkania atĩ tweka wega nĩ ithuĩ tweka, na makĩria mũno andũ arĩa tũteithagia no mage kũrũgama hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũrahĩtũkĩra hatĩka-inĩ. No we nĩ wambararagia andũ angĩ nĩgetha marũgame hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ. Ndarathima my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makinyĩte mũico wao ũhoro wĩgiĩ kũheana, manatuĩka hat makaheana na matiamũkagĩra. Nĩ ihoya ingĩkũhoya ũmateithie matikanahotwo nĩ ũru, no mahotage ũru na gwĩka wega. Matikanakue ngoro ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũheana, tondũ rĩrĩa matambũrũkia guoko maheana, Mwathani nĩ ũrĩmĩkaga sure nĩ matuĩka agũitĩrĩrio irathimo ciaku. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathima mawĩra mao, ũrathime biacara ciao, rathima bamĩrĩ ciao, motungata mao na maũndũ marĩa mekaga matuĩke ma kũgacĩra, nĩ tondũ nĩ makũĩ we Ngai mũheani. Twagũtĩana twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Ngai agĩrogocwo na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Samian Ngai akũrathime. Pauline Kamau nĩ ndakena nĩ kuona message yaku. Lilian Gacoki, amen. Tũgethaga gĩthimi kĩrĩa waheana. Ngai akũrathime. My sister Patrick Igũrũ nawe nĩ ndakuona. Kate blessed. My sister wĩ kĩrathimo na nĩ thengio mũno nĩ wa gũshare message ĩno. Ngai agwĩke wega na gũtuge amũrathime mũrĩ andũ a magegania, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Jane Mũnyĩrĩ, Ngai akũrathime onawe nĩ ndakena nĩ message yaku. Ngai agwĩke wega. Tithia ithayũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thengio mũno.